Ĩrathiĩ gũkoma ngaigua rĩrĩ tora kana ngeyũria karĩrĩ nginya mbeca iraiga nyume thimũ-inĩ arata o rĩrĩ ndigĩre ciana uga magwĩtũma ikeno itiendaga ithayo uga magwĩtũma ikeno itiendaga ithayo ndiramĩerera no kururĩre hau no nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo kuga atĩ ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne niĩ ndekwo nũmie rũhĩa tũtirĩ twaĩngĩcana. Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Vibes na wakĩigua twĩ msimu wa ikeno na wakĩigua nĩ ikeno nĩ ikeno na amenya rwĩmbo rũrũ rwangĩ nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ Eh. atĩ nĩkĩ gĩtendaga ithayo? Ikeno citiendaga ithayo. Na nĩũramenya twĩ msimu wa Christmas. Na twĩ msimu wa Christmas. Na nĩũramenya Kenyans tugaga atĩa? Kitu ni nini? As long as uko na jumper na charger, sherehe ni kila siku. Omade. Omade. Karibu sana. Ona kũrathiĩ atĩrĩrĩ, nona thaa ici nyũmba tũrarĩha bafu. Wethamba ũkauma. Ah, no akiuga Dithemba tũtirĩhaga nyũmba. Gũtirĩ kũrĩha nyũmba. Gũtirĩ kũrĩha nyũmba, ũkarĩha bafu, ũgethamba, charger mũhuko. Geithia mwĩroreri wa Kikuyu Vibes na ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩa. Mwĩroreri wa Kikuyu Vibes. Yeah. Ndakũgeithia wĩ harĩa ũrĩ. Wa mbere ndĩmere nĩndĩmendete mũno tondũ nĩo makũragia mũndũ na nĩo Nĩma, nĩma. matũkinyĩtie hau. Njoke ndĩmere niĩ nĩ njĩtagwo SJ Tiger, mũini mwerũ, nguo nĩcio ngũrũ. Wĩ mũini mwerũ. Mũini mwerũ, nguo nĩcio ngũrũ. Inyuothe nĩguo mugaga mũrĩ aini erũ ti mũrugaga mũini mũkũrũ. Rĩu nĩ niĩ SJ Tiger. Yeah, na ndĩ mũthuri. Nĩ itherũ ndĩ. Wĩ mũndũ mbũri cia kĩama nĩ ũtwarĩte? Aca. Ndũkĩrĩ, tũtikwaria mũno. Tũtige na ũhoro ũcio wa thuri. Tiga ũcio. Karibu sana. Anyway, Asante. Karibu sana SJ na tuturaga tugaga nĩ tũgagĩcemania. Na nĩtwacemania. Nĩtwacemania. Ke ngũnyitĩre gaka haha nĩgetha tu twagie na conversation rĩu ũikare ũguo rĩu nĩgetha no gĩtĩ Ndĩrenda nginya gwĩtirania. wĩtiranie rĩu wĩthondekere kamaiku wega goke wega nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩaria ndereti ĩigana ũna. Ndĩmatare. Ũmũthĩ rĩ mũratarwo nĩ mũtari wĩ gatũ wĩtagwo SJ ũrĩa mũtũĩ to ũini nĩ akoragwo agĩtara airĩtu makĩria arĩa marenda gũkorwo makĩhika. Anyway, karibu sana. Njamba ya kũrĩa Asante. Nyandarua. Good to see you. Thank you. Rwĩmbo rwaku rĩ, rũinagwo nĩ rwa sherehe. Nĩ rwa sherehe. Na kũrĩ andũ makenire nĩ rwĩmbo rũu na kũrĩ andũ ũkiuga atĩrĩrĩ, ona tondũ mugaga aini nĩ kĩoo cha jamii, aya nĩ maratũte hanini. Maratuonoria kũndũ kũũru. Maratuonoria. Tũrauga tũtirenda nao na no kuga tũmĩhũmbũte tũmĩhũmbũte. Rwĩmbo rũu wecirĩtie atĩa? Rwĩmbo rĩ, wa mbere wĩini nĩ art. Na wona nĩguo ũtuĩke mũini ona wĩna kaũndũ ũreka tofauti no nginya ũkorwo wĩ creative. Rĩu ũrainĩra njohi na rĩngĩ ndũmĩnyua. Ndũmĩnyuaga. Ũgatuĩka creative ũkona andũ mendaga gĩkĩ twathiĩ kũrĩa tũkĩmainĩra mendaga ũũ. Ũgatuĩka creative ũgathondeka kĩndũ gĩthaka. Rwĩmbo rũu ingiuga nĩ rũndĩ ndakũmenya no ti ruo ũinĩte rwĩ rwa mbere. Nĩ ũinangĩte nyĩmbo cigana? Ũinĩte nyĩmbo cigana? Nyĩmbo ndainĩte ta igĩrĩ. No rwa mbere nĩ rwambire rũkĩiywo. Ndainire igĩrĩ rũmwe rũkĩiywo. Nũ kũrũiya? No mũini. Nĩ mũini tũĩ? Nĩ mũini. Nĩ mũini ũĩ. Nĩ mũini tũĩ? Wĩkuo. Na nĩ ekĩrire YouTube? Rĩ YouTube. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩwe waiyire rwĩmbo rwa SJ, tondũ nĩ wakũng'ung'uĩra na haha no ngũgwetha. Na ngũrie thutha wa kũiya rwĩmbo rũu rwene rĩ, nĩ akũrehire by the way? Aca. Kana onire augire augire ĩtarĩ hinya ĩnyuaga munju? Ndũngĩtoba rĩu nĩ wamenya nĩ kwanja wĩ gĩcagi na waina rwĩmbo wĩ gĩcagi. Na mũndũ ũyũ e gũkũ kũrĩa studio cihana mahũa. Kũrũigua akĩingĩra. MC Zaku no akĩigua hena mũndũ ũrakĩiyĩra rwĩmbo rwene. Nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra nũ. O nĩ ngũthiĩ tu. Acha tuambie na ukweli. Angĩkorwo ũrĩ hau kana Rwĩmbo mũiguithanirie. rwainaga atĩrĩrĩ. Nĩ ndigĩtie itherũka nĩguo niĩ ndĩronire korwo ndirĩ kaũndũ ta kau. Rwĩmbo rũu nĩwe watungĩte? Rwĩmbo rũu rwarĩ rwakwa. Aroire kĩndũ gĩothe kana nĩ kĩa Rwĩ acenjirie? YouTube, rwĩ YouTube yakwa rĩ, rwĩna mĩaka 3. YouTube yake rwĩna mĩeri 8. Koguo no ngĩkorwo ndagĩũkire ngĩina ngĩcoka ngĩrwĩkĩra. Nĩ wega menya atĩrĩ, akuoya rwĩmbo ruothe kana nĩ akuoya ciugo imwe imwe imwe? Akĩrĩ ruo ruothe. Nĩ ruothe? Nĩ ruothe. Nĩ tũragũka na nĩ tũgũkorwo ithuĩ by the way nĩ twandĩka, ithuĩ tũtiandĩkanaga, no gĩkorwo mũtirĩ mwagĩa na agreement rĩ, mũrĩ mwagĩa na agreement at all? Aca. Mũrĩ mwaikara thĩ mũkaiguithania? Tũtiiguithanĩtie ona kĩ. Mũrĩ mwa Rĩu harĩa harehire ngũri rĩ, kũgeria gũtindĩkana gĩthirikari, nake nĩ arahota, nĩ arahota kũguthũrana nani wega. Ũngĩona ngũhũma hare na kĩrĩkĩ ũrahara kĩndũ ũtarĩ. Mĩaka 3 na mĩeri 8 rĩ, hena evidence. Then tũkorwo tũkũrwĩkĩra nĩgetha mamenye nũ wakĩoire rwĩmbo rwaku. Na no wega tugage ũngĩkorwo wĩna ũhoti tiga kwenda gũkorwo ĩ nĩ kũhinyĩrĩria mũini mũnini tondũ ena conversation njega rĩ, na tondũ ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ studio, kana ona athiĩ studio nĩ akũruoya mũtarĩ na agreement, tondũ ena mahinya ma tũthendi. That was bad, na tũkũmithie gĩko kĩu. Na any other person mũndũ ũreciria probably no oiye rwĩmbo rwa mũndũ, tuge mũini ũreyũkĩrĩria, na tondũ ndarĩ na ũhoti wa gĩkinya kũmũ appreciate, that is bad. And tũkorwo tũkĩ ĩkorwo mũtiagire na negotiation, no nginya tũgwethe na tũkũrie ũgwĩka ũguo nĩkĩ. Anyway, ũguo ti wega na twakũmithia gĩko kĩu. Apart from rwĩmbo rũu, nyĩmbo iria ingĩ ũinĩte igĩrĩ nĩ irĩkũ? Rũu rũmwe nĩ rũrora rũu wĩkĩte atĩa? Mũini mwerũ ũinĩte nyĩmbo igĩrĩ na nĩciambĩrĩria kũra, na no wamenya kwĩ andũ mainĩte nyĩmbo 101,000 na nĩ mariga mũini nyĩmbo igĩrĩ no Mũini ũyũ ndarĩ serious. Mũini ũngiuga atĩ wĩna nyĩmbo igĩrĩ ndũraririkana kinya rũmwe. Rũngĩ Nĩkĩ rũinaga ũhũthagĩra atĩrĩ. Ũhũthĩre rwambe ũririkane nĩkĩ ũraigua tũragetha kũ He kĩndũ kĩraga. He kĩndũ kĩraga. Nĩkĩ kĩraga tondũ Twambe twĩmunye. Ĩ director wakwa nĩ agũkorwo agĩgũbanga nĩgetha ĩ Twambe twĩmunye. Ũngĩthiĩ ũguo ũrathiĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia. He rwĩmbo rwa gospel. Yes. Ndainĩte rwa mbere. Warĩ mũhonoku. Ũru ndahũra keyboard kanitha. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa? Ũkĩrwo gũtirĩ mbeca. Mwito ũkĩnjĩta mũko nĩ gũkũ. Mwena ũyũ ũngĩ. Upako. Nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ injiri ndĩrĩ na mbeca nĩkĩo mũrorĩra mũgithi-inĩ. Ndũngĩmenya. Yeah. No mũini no akwĩre ũguo. Aya. Tũhutĩrie Ndikuga. honoka. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa gospel. Mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ arĩ iroto nyingĩ cia gũthiĩ na mbere na ti gũcoka na thutha. Kwĩrĩ mũkiraga ũkĩyũria gũthiaga atĩa, nĩ ũrĩa ũkiritire na thĩna ndũrĩ wa kuma. Ngai nĩ aroria nĩkĩo nyitĩte na guoko, kĩu ũrahũthia nĩkĩo arenda kũhũthĩra. Kĩu kĩnini nĩkĩo arenda umbe riri, kĩrĩro gĩaku nĩ arenda gĩkinye mũico. Kĩrĩro gĩaku nĩ arenda gĩkinye mũico. Rũu nĩruo ndainĩte rwĩmbo. Nĩũramenya wĩ hakuhĩ rwĩmbo rũu rũhana tarĩ rwĩtagwo atĩa kĩrĩa ya Samido. Wathiĩ no ũigua wahana ta ũrenda kũina ta Samido. Wanerwo nĩ andũ, wanerwo nĩ andũ ũinaga ta Samido? Anerwo ũguo. Tondũ rwĩmbo rũu ndaũthikĩrĩria rĩ, Rwĩna tonation. Rwĩna tonation ya rĩrĩ. Rwa Samido rwĩmbo rwaina ahonokete nake. Ngai na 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 mũrata. But anyway, that was a good song. Yarĩ starting point. Ihe. No rĩu gwa thaa ici ndingĩka mistake ta ĩyo. Ah, very nice. Industry ĩragũtwaranga atĩa? Industry rĩ, ti hũthũ. Ehe. Ti hũthũ. Wamenya ona kwĩna mawega gũtiagaga kaũndũ. Tũ challenges kũu. Sure, sure, sure. Ũrĩa tũramenya rĩu nĩ ũrĩa wĩ hau. Rĩu gũtiaga tũ challenges, tũ challenges twĩkuo, no nĩ kwega. Yes. Tondũ tũra survive. Na gathabarĩ gaka nĩ promising. No nyende kũmenya SJ, umĩte kaunti ya Nyandarua. Na kaunti ya Nyandarua nĩ yũĩkaine makĩria na ngũthi ciĩho, ngũthi cia radio, ngũthi cia music. Ũrĩ Nyandarua rĩ, ũrĩ weciragia no ũine rĩ, wendaga kũina ũkinye kiwango kĩa ũ? Niĩ kũina nĩguo nduĩke mũini njigue Yes. biũ biũ biũ. No ndendete mũno gũthikĩrĩria nyĩmbo cia Samido. Ona ũigua niĩ ndarererwo kanitha, ona Yes. ndiũĩ maũndũ na mũgithi. Ona mũndũ angĩahũrire rwĩmbo rwa mũgithi handũ, nĩ hinya mũno. Tarĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndĩ mũnini nĩrĩo etagwo atĩa, Wasubu. Yes. Nyĩmbo cia Wasubu ciarĩ ũũ, twacithikagĩrĩria mũno. Yes. Rĩu ũgakora we ũrereirwo kanitha na ndũrenda kũigua rwĩmbo rwao. Rwa ndaci. Yes. Tondũ rwĩtaga rwa ndaci. Nyĩmbo cia kwa ngoma. Mũhonokete mũno mugaga nyĩmbo cia Tugaga ngoma. nyĩmbo cia kwa ngoma. Rĩu nĩwona rĩu mũini ũrĩa wa inspire kũingĩra wĩini-inĩ tondũ ndageragia kũina ndĩ mũnini biũ rĩ. Yes. Nĩ Jane Muthoni. Ndaigua nyĩmbo ciake na ngaigua no nyende gũtuĩka mũini. Na ngĩre ũ? Jane Muthoni thiĩ. Hey, wenda gũkĩra Jane Muthoni? Nĩ biũ. Na director no nyende ũnjĩre kana mic ya mũndũ ya mũndũ SJ Nĩ- no ũrĩa nginya ũikarĩte ĩkorwo nĩ na ĩrakinya. director nake ũrĩa ũnjĩre nĩgetha tũmenye position nawe ũgĩtuire. Ndĩna andũ aingĩ mũno haha no rĩu nĩingĩrire thimũ-inĩ ndĩrona no ikarĩte ngeyũria kana audio ĩ sawa, tondũ ndĩrona ĩtaikara kawa. Ĩni very nice. Ĩ sawa rĩu? Ĩni. Rĩu uga wendaga gũkĩra Jane Muthoni. Ndenda gũkĩra Jane Nĩ Muthoni. rwĩmbo rũrĩkũ Tondũ ndamwendete mũno. wathikĩrĩirie rwa Jane Muthoni ũkarwenda? Ĩ nĩ nyingĩ. Tũhutĩrie rũmwe. Nĩhutie rũmwe? Yes. Nĩkĩ cirora? Yakwa he kĩndũ tũtarĩ na ndũraigua. Yakwa he kĩndũ kĩraga. Aina inagwo materetha. Materetha, we wĩ materetha? Ĩĩ. Materetha ndanateretha Ehe. na matinũka. Aha. Jehova nĩandiragĩrĩra na nĩma nĩkĩo itarĩ ndagwa. Rĩu ũiguaga Na na nyĩmbo ingĩ nyingĩ ciothe, nyĩmbo ciake ciothe nĩ hit. Na nĩ nyĩmbo thaka, nĩ nyĩmbo cina message nginya thaa ici, tondũ ona ũgĩũka kũina rwĩmbo rũngĩ bado ũrarũtiga rũu rwake rũrĩ o sawa. Nĩwona? Yes. Rwĩmbo rwĩna message ũguo nĩ inspire mũno, ndendaga gũtuĩka mũini ta ũcio, ngĩcoka rĩu Kuma ngĩingĩra mwena gospel ũyũ. Rĩ, kuma mwana wa kanitha, wona warĩ njamba ya kanitha harĩa, kuma rĩu kũina gospel na kũhũra ũguo nĩkĩo wathaka church keyboard kana Gathaka keyboard. Keyboard. Rĩu nĩwoka no ambĩrĩrie kũina mũgithi, tondũ rĩu ũmenye rĩu rĩ, o ta rĩu ugire nyĩmbo cia rĩu ũmenye andũ a kĩũrĩa maciugaga nĩ nyĩmbo cia ngoma. Nyĩmbo cia Rĩu no ngoma. uma kũrĩa nyĩmbo cia Mwathani, nĩwoka kũina nyĩmbo cia mataro, andũ makũoya atĩa ndeto ĩyo? Ndũngĩamba kũiyũkio na njĩra ya kĩrĩa, tondũ wona nĩwamba warũga mwena ũrĩa ũtonetio. Ona mũciari agĩikaikara ũguo agakũria nĩkĩ we ũtarũinire nyĩmbo cia kanitha, ndarenda ũingĩre kĩrabu mũno nginya rĩrĩa ũgakinya hĩndĩ ya accept tondũ nĩonire ndũreka ũndũ ũngĩ na ndũrenda ũndũ ũngĩ nĩguo ũrenda gwĩka. Athiaga handũ akinya aka accept, no matiambaga gwĩtĩkĩra, matingĩamba gwĩtĩkĩra. Nĩ handũ mambaga mũkagiana kidogo. Nĩ mokũgiana, tondũ agĩgetĩkĩra ũndũ ũcio na ũmenye ũndũ wothe ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka successful, Yes, no nginya wambe ũreganwo naguo. Mũciari kũrĩa Mũciari no nginya ambe nĩ hati hahũthũ, No no mũciari egwĩtĩkĩra rĩ, kaũndũ kau rĩu kanjĩtie gũthiĩ kahũthĩte. Ah, nĩguo ngwenda gũkũria, no ina rwĩmbo rwa mbere rwa kerĩ. Ah, rũrũ ndũkũmĩti ndũgwĩka atĩ, ah, rũrũ twaina rĩ, nĩ rwĩmbo rwa gatatũ. Nĩ rwĩmbo rwa gatatũ. Mũciari akũiyũkĩria ũini waku na rwĩmbo rwa kĩ? Rwĩmbo amenyire na rwĩmbo rũu rwa mwena ũyũ rĩu. Rũu? Rũu rwa njohi. Akũmenya. Ona hau nĩho onera video yakwa ya mbere, nĩho rĩu amenyera, amenya kĩmũndũ gĩkĩ koguo no kĩine tigo itherũ. Rĩu Hau nĩho akĩona etĩkĩra. No na kũrĩa kũngĩ ũrastruggle, ndathi kwĩruta ngita, ndathi kũhoya stage, ndarĩ etĩkĩra ona. No Igua nĩ ũthiaga kĩrabu akarũria mũno. No haha waina njohi na rwacika. Na nĩ rwatekĩrĩka. Naigua mwana wake wakwa no aine. Koguo no aine, nĩ akĩine. Rĩu maũndũ magathi mahũthĩte ũguo, ũgakora mwĩna karenjũ wĩ Kikuyu Vibe na gathabarĩ gagathi wega. Na tũcokerie aini aciari aitũ ngatho arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra na wakĩigua rĩrĩa ũkuona mũini kana mwana waku wĩna kaũndũ areka, ndũkambe gũbingana nako, wahota gũkorwo kaũndũ kau nĩko gakamumĩrĩria, nĩko Nĩko gagatharia agatũrarĩaga nyũmba ya igunyũ. Exactly. Rĩu rĩ, ũini ũkĩingĩra rĩ, nĩkĩ we expectaga, expectation ciaku thĩinĩ wa industry ya ũkiuga rĩu nĩndaingĩra mũgithi, what were your expectations? Niĩ ona ndiainaga ngĩe kĩndũ. Wa mbere ndainaga gwĩkenia na kwamba kũina wĩkenia, ngĩcoka ngĩkora atĩ no ngĩe kĩndũ. No expectations ciakwa ciarĩ njoke nyine ndĩkenagie, njoke ngĩe rĩtwa, o ũguo tu. No rĩu ngĩcoka ngĩkora githĩ kwĩna nginya irio gũkũ thĩ. Ũrona expectations ciakwa rĩ, cikĩũranwo na kĩ na ũrĩa ndakora. No niĩ nderĩgagĩrĩra gũka o kũgĩa rĩtwa tu. Ah, rĩtwa wĩna rĩo? Reke njuge ndĩna rĩtwa. Rĩtwa wĩna rĩo tondũ No kũringana na raini ĩrĩa ndĩrĩ, reke njuge ndĩ raini-inĩ. Wĩra atĩrĩ, ũngĩona ũkĩte Kikuyu Vibes, menya wĩna rĩtwa na andũ nĩ makũiyũkĩtie mũno na rwĩmbo rũu makĩria, na nĩ rwĩmbo rũratwarana kinya na mũcimu ũyũ tũrĩ thaa ici, na nĩ rwĩmbo ndĩrona o athiĩ wa perform handũ nĩ mara Nĩ rũraiyũkio nĩ na njĩra rũraiyũkio njega. Na njĩra nene mũno. Rĩrĩa ũkũria after rĩtwa nĩ rĩoka rĩ, nĩkĩ ũra feel ũte expectaga gĩokire, na nĩkĩ we expectaga gĩtarĩ kĩroka? Ĩ nĩ rĩtwa rĩambĩte rĩkandengeria baba, ũmenye rĩtwa rĩ igũrũ waku na kĩrĩa wĩnakĩo. Heragwo atĩrĩrĩ, when you get the name before the money. Ya, rĩu ũguo nĩguo kũrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũmenye ma ũmenye rĩtwa rĩrĩ teng'erire nĩteng'erire rĩ mbere yaku. Nawe Rĩu. nĩũng'ang'anire gũteng'erania nĩ rũgũkũ. Atĩ rĩu nginya Kikuyu Vibe nĩ arakuona handũ ũguo taiga thayũ. Thayũ mũthuri, wacoka ũkaririkana. Ũgathiĩ gwĩbora, nĩ ũkwenda ngũgũrĩre kĩndũ mũthuri, ũkamũgũrĩra kĩroto-inĩ. Nĩkĩ ũra feel rĩrĩ as a young artist, makĩria thĩinĩ wa ũgĩkũyũ-inĩ kana even na mũndũ wothe rĩ, ah, nĩkĩ ũra feel tũngĩka nĩgetha rĩtwa, fame, money cigatwarana ũũ? Tondũ ndiũkũhenia, ona ithuĩ rĩ, rĩtwa nĩ rĩateng'erire mbere ya mũhuko. Na ũgakora rĩtwa rĩngĩteng'era, hena maũndũ ũgũkorwo ũgĩka marĩa we ũtagũkorwo ũkĩenda. Nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, tugaga it's fake it until you make it. Nĩkĩ ũra feel tũngĩka nĩgetha rĩtwa na fame na mbeca cigatwarana? Rĩu thaa ici rĩ, niĩ njuge kaũndũ kau nĩ kanjĩtie kũhanĩka, tondũ ũngĩrora nginya support ĩrĩa ndĩraget kuma kũrĩ inyuĩ rĩ, rĩtwa nĩ rĩkũrega kũguthũka mũno, nĩ tũrageria rĩu kũrĩteng'eria. Then ũgakora Rĩu andũ a mũgithi, wĩini wa mũgithi nĩ anjĩtie gũsupportwo na njĩra nene. Macambĩki matuĩkĩte supportive biũ. Arora rwĩmbo nĩ rũrainwo rũgakinyia mirioni cigana ũna na thikũ. Nĩ kuonania andũ acio nĩ mamba makũiyũkia. Magacoka nĩ mokaga show ciaku mũno. Moka show ciaku, rĩu mũndũ ũcio aragũ-support rĩtwa rĩtige gũteng'erũka, rĩhanane na mũhuko waku. Na kaũndũ kau nĩ karahanĩka rĩu ta rĩu thaa ici ũguo tũreka. Nĩkĩ tũreka thaa ici? Twageria gũteng'eria rĩtwa rĩrĩkũ? O rĩu. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩka thaa ici, nĩ ũguo mũracemania na mũini, mũkona mũini ũyũ ena ũndũ angiuga no hena ũndũ angĩra andũ, tũmũ expose. Wamũ expose akonwo nĩ andũ 100, andũ 10 makamuoya na makamwenda biũ. Na nĩ egũkũra na nĩ ekũhota kũguthũra rĩtwa rĩake. Na nĩ weka wega nĩ kũ raise point ĩyo tondũ no tuge kũrĩ andũ platform matarĩ mona platform, na tuge ta rĩu tuge nĩ waina rwĩmbo nĩ rwa trend, ũkũingĩra redio-inĩ 1 2 3, kuma hau andũ nĩ mamba kũriganĩrwo nĩwe. Ũgakora rwĩmbo rũrũ rũthire, ona wacemania na raia gũkũ na matiramenya kinya mũini no. So I guess it's also a good thing to all radio presenters, TV presenters na TV host na any other social media platform. Ũngĩona mũini nĩ ambĩrĩria kũhit, no wega tũmahe support. Na to ithuĩ kinya investors, nĩ wega mambĩrĩrie kũiyũkia njamba njĩthĩ. Mũndũ wĩna kaũndũ arauga. Mũndũ wĩna kaũndũ kangĩiguo nĩ athuri handũ andũ mauge mũndũ ũcio ena kaũndũ. Tondũ ti kĩndũ gĩothe tũngĩkĩiyũkia. Ti kĩndũ gĩothe ningĩ. Na koguo no tũrie investors tũthiĩ na mbere na kũ-invest in this young talent tondũ nĩ wakĩigua. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru tokorwo na rĩtwa na mũhuko ũrauga ũndũ ũngĩ. Ũgwĩka maũndũ moru mũno by the way. No no wĩna rĩtwa no ndũrĩ na mbeca. Ũmenye rĩu kwanja arata aingĩ rĩu arĩa tũcemanagia nao, tũcemanagĩria kũ? Irabu-inĩ. Mũndũ ũcio no wĩna rĩtwa na wĩna namba, wĩna ũrakora wĩna namba ngiri na na kana ngiri cigana ũna cia andũ. Andũ acio wĩ hau mwamenyanĩire kũ? Wĩ wĩra-inĩ nyũmba-inĩ icio. Rĩu ũkoraga ndũkaga bomu. Na we ũmenye ndũ mbeca ciaku citirakuonia kaũndũ kangĩ ũngĩka. Ndũrĩ na kaũndũ kangĩ ũngĩka na hau. Rĩu hakiri ciaku ciracontrolwo nĩ mũndũ ũcio. Ũkahũrĩrwo thimũ, ai, Karenjo, tũharũrũke Naikuru. Ngari yake nĩ yaku. Ũkaharũrũka. Tũtithiĩ. Kũrĩa Naikuru ndũkũmenyeka. Ũkĩrĩ kuo. Ona ũngĩkinya kũu wĩrwo tũkũrĩhĩra rumu tũgathiĩ Naivasha. Ũkagarũrũka ningĩ mũgathiĩ. Wĩna rĩtwa andũ nĩ makũiyũkĩtie. No mbeca ciaku nĩcio ciagĩrĩire cigũ control, cikwĩre ũmũthĩ roka kawĩra. Ningĩ rũciũ nĩ ũgathiĩ show. Ũguo. No ũtarĩ nacio. No ũguo ũhoro wa mbeca. Money, fame. Kena kĩndũ kĩninaga njamba njĩthĩ makĩria mangĩgĩa na tũbeca tũnini kana makorwo na ka limelight gakorwo nĩ ma exposure hanini. Njohi na ahiki. Ahiki tu. Njohi na ahiki. Ũinaga kĩrabu. Na macambĩki aingĩ ao ngwĩciria tondũ tũkĩonaga irabu-inĩ nĩ ũkoraga ithuĩ twĩ gender ya male tũkũiyũkio makĩria probably nĩ gender ya female. Nĩkĩo ngiuga lifestyle ũcenjetie kana nĩ ũkinyĩte handũ ũga control kidogo ũkaigua gwatuĩka SJ nĩ aroneka thikũ ici tũbeca nĩ tũciringi na njerũ ahiki ndaragana gacohi. What do you feel kĩngĩtũma ũcenjie thĩinĩ wa industry? Kĩndũ kĩngĩkũnina nĩ kĩu ũragweta rĩu. Ĩtiguo? Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩamba gĩkũnine ũru mũno. Ũmenye wanyita tũbeca. Na nĩkĩo ngwĩciria nĩkĩo Ngai ambaga akareka rĩtwa rĩgũteng'erie ũthĩnĩke. Nĩguo ũkĩnyita mbeca ũhote Ũgakorwo na gũcirora. kĩongo. Tondũ rĩu we thaa ici rĩu nĩ wathĩnĩkire biũ biũ. Ona nĩ ũkũnyonagia ũrĩa investĩte na ũkanjĩra nĩ gathabarĩ. Ĩko hĩndĩ ĩyo wokire ũcinyitĩte. Ona tũtingĩrĩ nawe haha. Ona tũtangĩkĩrĩ haha. Ingĩkũhũrĩire ũnjĩre ai. Ndĩthĩka kaũndũ ndĩreka na haha na we nĩ ũramenya harĩa ũrĩ. No mbeca ciaku ũreka rĩ. Ũguo mbeca nĩ igũkũnina na mũhiki. No icio cirĩ maũndũ ma Jehova. Tondũ indo ici okorwo nĩ gũkũnina, okorwo nĩ cigakũnina, ona ũngĩtua mũjanja atĩa, no cigakũnina. Na ũngĩkorwo citigakũnina, ũiguaga mũndũ, niĩ gũtirĩ ũndũ mũreka, kwĩ mũndũ ndakorire handũ. Na nĩ mũini. Akĩnjĩra, no noguo mũreka. Gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte. Na nĩ asurvivĩte, nĩ sawa. No ko arĩ wa gũthira, angĩathirire na hĩndĩ ĩyo na kũu. Okorwo wĩ wa gũthira nĩ ũgathira. No okorwo nĩ ũga survive. Na akĩigua, to the young people, rĩu njohi na ahiki. Amba ũthondeke rĩtwa, tondũ reke ngwĩre icio nĩcio cingĩcoka. Ĩ, wambe ũrĩguthũre. Wambe ũrĩguthũre, na reke ngwĩre, ahiki no maharũrũkagia kinya thamaki. Ũkaigua, tũiguage kwarĩ na SJ. Na nĩ mamenyaga, nona mũhiki. No nona mamu wanyu ũguo. Nĩ akwĩraga, na maica nĩ maroka wega. Ndĩrakuona. Na no agakwĩra, ai ndũrathi. Nĩ agakwĩra. Mũtumia nĩ manotaga mũndũ ũra success ara mũndũ successful kana mũndũ njata yake ya andũ nĩ mamenyaga na makanjia gũka, na rĩrĩa ĩkanjia kũgĩa mũikũrũko nĩ gũthiĩ rũthiĩte magakweherera othe. Othe biũ, gũtirĩ ndaga kwassociatwo nawe. Eh. Nĩ kuga mauga, "Hey, twarĩaga rĩrĩa arĩ nacio." Production ya music, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ challenges kũra feel young people tũragerera thĩinĩ wa production ya music, kuma gũ compose, kũingĩra studio, gwĩka kĩ gĩothe? Nĩ challenge, nĩ kaũndũ karĩkũ ũra feel thĩinĩ wa njani yothe ya kuma kwandĩka rwĩmbo kinya kũrũruta na gũthakwo? Nĩ ha challenge ĩrokĩra mũno? Challenge mũno? Yes. Challenge ngũkũhe igĩrĩ cinyitanĩte iria niĩ nyonete. Nĩ ũgũthiĩ studio ũrute rwĩmbo, na maũndũ maya mothe ya mbere ĩrarehwo nĩ kwaga mbia. No rĩu wathiĩ studio, rĩngĩ nĩ waruta na warutaga video simple, arabu rwĩmbo rũu rĩ, to he maũndũ ũgũbatara nĩguo rwĩmbo rwaku rũthonge. Ona he tũndũ he kaũndũ wĩndagwo wĩke onawe. Ona Ngai nĩ endaga wĩke kaũndũ nĩguo, tondũ ũngĩkĩthiĩ piki na ndũrutĩte rwĩmbo, nona no nginya ũthiĩ ũrũrute, coke ũke wĩke ga video, ũposti. Rĩu nĩ ũkora rwĩmbo rũu rwapostĩtwo ta mĩaka 5 rwa mũini mũnini, na nĩ rwacaundaga wega, nĩ rwega, akĩaga gũsapotwo mũini, akaga kũmũsupport, kana ona mũndũ ũngĩ agoka akarũruta. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe ĩ igũrũ mũno. Na nĩ ĩrĩa we ũgereire. Ĩĩ, ũgoka rwĩmbo rwa mũndũ ũcio nĩ ũramenya ndarĩ ũhoti, e gĩcagi, ena vibe wega biũ. Rwĩmbo rũu ũkĩrũthikĩrĩria ũguo, ũrakĩrũina rũthiĩte, ũrarwĩkĩra challenge TikTok, rũgathiĩ. Rũthiĩte gũthiĩ. Rũrathiĩ rũthiĩte. Handũ ha asupportwo rĩ, ũkathiĩ ũkamũkora ũramwĩra ngiri cigana ũna, akauga sawa, ũcio nĩ wanina, tondũ gĩka nĩko gakamumĩria atũre amenyekete nako, akarĩagĩre. Rĩu ĩyo nĩ challenge, na challenge ĩyo ĩrarehwo nĩ kĩ? Oh, Kwaga no mbia. Wagi wa mbeca. Wagi wa mbeca. Waga mbeca, rwĩmbo ũrute, rĩngĩ ũkaruta rwĩmbo ta thaa ici, ũkaga kĩndũ gĩtagwo persistence. Aha, tondũ nĩ Tondũ mũhuko ũrendwo nĩ ũregire. ũikare ũgĩpucagi nginya ũndũ ũcio ũingĩrane. Rĩu ũkaga, ũkaruta rĩa mbere, rĩa kerĩ ũkaga mbeca. Ũguo challenge ĩrĩa nene piũ piũ thĩinĩ wa industry ya music nĩ mbeca, kwaga mbeca, tondũ wona mbeca ũcuti rwĩmbo rwaku, ũkaiguo nĩ Kikuyu Vibe, magwĩta rwĩmbo rwaku rwĩkũ, ũgatũgũ support, makagũtindĩka hanini, ũgathiĩ ũkoywo nĩ ũngĩ, ũgathiĩ athia, no ũtarĩ na mbeca cia kũrũruta, ndũngĩina. Ndũngĩina. Ah. So uga makĩria, kũringana na ndĩraigua, makĩria nĩ mbeca. Eh, challenge nene nĩ mbia. Nĩkĩ ũra feel thĩinĩ wa industry investors mangĩka nĩgetha aini aya mareyũkĩrĩria rĩ, tũhote kũmaiyũkia na tũmakirie ikĩro cigana ũna, nĩgetha tũhote tũkũnacha talent ciao, as a young person, tondũ ndĩramenya nĩ ũkanyuĩrĩire? Eh. Wa mbere, investor rĩ, nĩ kũrĩa investor marĩ itherũ. No tuge atĩrĩrĩ, investor mambe matige kũraga imwana ngoro. Amenya kwĩ ma investor akũheaga wĩra, agacoka nĩ aragũtunya we mwene. Investor ũcio aramba bado nĩ arakũraga. Koguo hena investor ũngĩkora ũyũ e serious, no agũ support, na ũngĩ ndarĩ serious, nĩ agũtunyaga. Rĩu gĩtũmaga wĩigue nginya guoya gwĩtwo nĩ ũrĩa. Ta rĩu no ũke haha twĩrwo atĩrĩrĩ, we wanandunya twĩ gũkũ, nĩtiguo? Ngahũra wĩra gwaku, ũgacoka ũkaga kũndĩha. Ngathiĩ Rosi, tondũ ndũthiaga show wĩ ika, ona nĩ ndũngĩthiĩ Ũthiĩ mũgithi ũrĩhe. wĩ ika. Hena twambĩrĩre, ũngĩheo show rĩ, hena transport, hena macini ciho, na hena athaki, Hena curtain raiser, hena curtain raiser, hena drama, okorwo nĩ ta rĩu thaka ngita ĩmwe, hena drama. Thaa ici nĩ ũrakora andũ nĩ marenda feeling ya keyboard, kwĩna pianist. Ona ũgakora rĩu andũ acio wathiĩ waingĩrwo mbeca, rĩu nĩwe ũramarĩha, nĩ ũraregire kũrĩ kũrĩhwo. Koguo rĩrĩa okorwo ndĩretĩtwo ta Thĩka, mũndũ ũrĩa ũkanjĩta wa Mombatha nganjia kũhahũka. Ĩĩ, tondũ no wekirwo kaũndũ. Ũgĩkanyuĩrĩire ũreka ithabu ta rĩu, ũkona ĩ kaba njikarĩte ũguo gũkĩra thiĩ na kũrĩa ĩ, njoke njoke mũhuko ndĩhe andũ akwa na ndikarĩ. Koguo investor rĩ, nĩ kũrĩ ega na nĩ kũrĩ oru. Amwe matige kũingĩria itherũ. To all investors tũraugire, ũngĩona talent nĩ wega tũmĩnyitĩrĩre, tondũ no akorwo rũciũ nĩ ũgakorwo arĩ kĩrathimo gĩaku. Wakorwo nĩ mũini, angĩkorwo nĩ kĩrabu kĩrĩa mũndũ akũina, nĩ akũrĩhe terms kũringana na kĩ ũrĩa mũkũangirĩte. Angĩkorwo nĩ investors angĩ arĩa mokaga, mũndũ akauga nĩ ngũrũgama na SJ agũ sponsor rwĩmbo, ndaga sponsor ũmũthĩ one rwĩmbo rũtinathiĩ, akue ngoro nĩwe. Eh, akue ngoro. Tondũ ũguo nĩguo kaingĩ mai njĩraga andũ. Tarĩu nĩ ngoragwo na challenge ya upcoming aingĩ mũno, na ngĩkuonia message iria ndũmagĩrwo nĩ upcoming, nĩ manjĩra ndĩmethere investors. Na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho, toguo twauga, investors nĩ wega makaiyũkia talent. Ndũgakue ngoro ũngĩkorwo nĩ ciringi 30,000 ũrabanjĩrĩra mũndũ ũcio rĩ, in 3 months rĩ, reke arute rwĩmbo. Ũmũrĩhĩre ngiri icio 30 rwaga gũthiĩ rĩ, hena hena mĩeri ĩngĩ 3 ĩgũka ahota kũruta rwĩmbo na rwage kũhit. Ũngĩmũrutĩra ngiri ingĩ 30 mwaka ũgĩthira rĩ, ũkorwo hit song nĩ yoka nĩ yeka atĩa. Rĩu ũgakora investors aingĩ nĩ marakua ngoro na no wega tũkorwo tũkĩririkania investors, invest in these young people. Aya nĩo magakorwo makĩrĩa rũciũ, tondũ tũngĩaga kũmanyitĩrĩra at this moment, tugaga atĩrĩrĩ, a good dancer knows when to leave the stage. Tondũ kũrĩ aini meho na kũrĩ magũthiĩ mehereire, kũrĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩnacha. So no kũria kinya aini arĩa mekuo. Ona meho aini ega mũno. Rĩrĩa akwĩra, ona nĩ akwĩraga mwacemania nake. We nĩ ũthiĩte wega tondũ nĩwe tũratiga haha rũciũ. Nĩ eharĩirie. Koguo, no Mũthuri egayagĩra. Ĩĩ, ndakwĩra no wega investors mambĩrĩrie kũ invest na andũ ta inyuĩ. Tukiuma cia ũhoro wa music production, nĩ tuonete njamba njĩthĩ makĩria young people nĩ maroka na a way ya gũtune Gĩkũyũ kĩho. As a young people rĩ, ũgakora kũrĩ mũndũ ũroka, ta rĩu ngũhe example na mũndũ ta Choba Junior, nĩ arokire na kavo, na kĩ nĩ gĩkĩrĩnyaga na oka na story ya gũviũria mũno. Tũke na mũndũ take, hena kamũthamaki nake nĩ okĩte wega mũno, hena andũ aingĩ. No tũngĩ pick point ũguo tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrona andũ maroka industry-inĩ na makaiyũkio mũno. Nawe ũrĩ ũmwe wao, nĩkĩ ũra feel generation ĩno ĩngĩka nĩgetha mũtigakorwo mũrĩ a kĩmera, atĩ gũtuĩke SJ akina akina kamũthamaki nĩ andũ a gĩ period kĩa mwaka ũmwe rĩ? Nĩkĩ ũra feel mũngĩka nĩgetha njata yanyu ĩrathiĩ ĩkĩambararaga rĩ, ĩthiĩ ĩrĩkanĩtie na inyuĩ kinya rĩrĩa mũgashine biũ? Wa mbere na wagweta arata akwa na andũ nĩ moĩ na nĩ ndĩmatĩĩte mũno, hena kamũthamaki, hena Choba. Nĩ mũndũ ũrarora ũguo na ũgatĩa wĩra wake. Nyambe ngũcokie he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ brother yakwa etagwo Tony Young, ndigithia ngoma. Na, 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 na. Nengera mbia, ĩtagwo Mbeca. Rwĩmbo rũu ũngĩrũrora rĩ, hena kĩndũ ngwĩrire gĩtagwo art. No nginya ũkorwo wĩ creative thĩinĩ wa art. Nageti nĩkĩo ũrakora Choba agoka akadansi na aka hype stage wega biũ. Na agapiki Aina na kinya akamĩoya. Aina kinya love songs na kĩdancaga. Na akarĩthiũria gũkorwo ĩ creative. No ũngĩ ũra dance. Ũtirĩ. Haya, rwĩmbo rũu rwa Tony rwarutirwo, arutire Ohangla. Nĩ ũrĩ waigua Gĩkũyũ kĩhũrĩtwo Aca. Ohangla? Ũkorwo wĩ creative, tondũ niĩ reke ngwĩre, niĩ ingĩthiĩ studio, njohi ndĩinĩirwo tini wa mbere. Aca. Na gũtirĩ ũndũ ingiuga mũgeni, gũtirĩ ũndũ ingĩũka njuge mũgeni, no nginya ngorwo ndĩ creative, ĩsound kaũndũ kangĩ, nĩguo rũciũ nĩ mũndũ nĩ arahota kũ differentiate ũyũ nĩ Tiger, ũyũ nĩ mũini ũyũ ũngĩ, na hena ũyũ na ũyũ na ũyũ, igũrũ rĩa ũrĩa we wĩkaga na nyĩmbo ciaku ũrĩa cisoundaga. Nĩũrangeti? Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ ũthiĩ show ta ya brother ũcio wetagwo Choba, age kũdansi, ũngĩkĩmwĩra ndainĩte. Ĩ, nĩ ma no ona ndakorwo We ndũrĩ ũraina we, na no ũrĩtũinĩra. Tarĩu Choba nĩ arathire event ya gospel. Ah, marariganĩirwo nĩ kĩhunjio. Angĩũka age kũdansi, no ũrĩmwĩra. Tondũ reke ngwĩre, andũ rĩu mamũĩ na uniqueness ĩyo ya gũthiũria. Rĩu na ĩrarĩ gospel ya Karo Mwaura ina album launch, araviũririe kuo, andũ othe maraviũria. Wathiĩ he I think no arie kĩndũ kĩa bata mũno atĩ nĩ wega tũthiĩ an extra mile. We wĩ mũini we, ũkorwo wĩ tia kuga atĩ ndĩrenda gũka ndoka na iga nĩ arainire rwĩmbo rwa njohi na rũrathiĩ ona ndathi kũhũra ruo. No ũthiĩ ũthiĩ we ũikare thĩ, we wĩthikĩrĩrie uge nĩkĩ ingĩina, ndĩ creative mwena ũrĩkũ, nĩ atĩ ingĩka tofauti na ũrĩa kũrekwo. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũgũka wĩke mũgeni, ndũgũka wĩke ũndũ mũgeni. Koguo no Kĩndũ kĩrĩa kũ-adjust. ũgwĩka ĩĩ, Nĩ ũ-adjust gũtune hanini. No torĩa ngita ũmĩtune, ũkaigua mũndũ uga atĩrĩrĩ, na mũkunyĩre ũcio ngita nĩ ĩmwe. No ona nĩ kũhũragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩkũtha rĩu no ũhũthĩre ngita ĩno kana ite oke ũcio ũngĩ oke no ũigue mũndũ akiuga atĩrĩ, hehe, rwĩmbo na mũrathaka nĩ challenge ya rwĩmbo rũmwe, no kũigua hena mũndũ uga atĩrĩ, he mũkunyĩre wa ngita ũcio. He mũndũ warũhũra wega ũkĩra. So it's a wake Na up nĩ call. mwaina. So it's a wake up call to most upcoming artists. No wega tukorwo tuki twijibrand na we Ĩ, mũndũ ndagĩka atĩa. atuĩke niĩ nduĩke niĩ. Niĩ ndakorirwo nĩ mũini na no ndĩmũgwethe, etagwo 90K. Na kanĩte nĩ sports nĩ arũgami nĩ anyitĩrĩire andũ aingĩ mũno. Naite ndarĩ itherũ. Yes, na ndarĩ ngoro ya makoro. Naite ndahũrĩtwo nginya nĩ manager wake ngundi. Nĩ wana. Nĩ wana. Tondũ niĩ maranjĩra ũũ. Arakũgũtha ngundi wana ũtahĩke wana. Ĩni anjĩra ndikwenda ũrimũ, akĩhũra nginya ngundi, tondũ aranjĩra atĩrĩrĩ, We nĩ wĩinaga wega, no ũraina ta ng'ania. Ũngĩrora nginya tonation ya Biũ. rwĩmbo rũrĩa Ĩĩ, nĩkĩo Nyine. ngwĩrire. Rwĩmbo rũu twarũteire, tũtirĩ twarũpost, twambirirwo tũrũrute tondũ rũra sound ta mũndũ.